gatheti ya People Daily nĩ gatheti ĩna ndeto nyingĩ ndeto nĩ ũgũcithoma nĩ ũkũigua ndeto na rĩu ndienda gũciaria rĩngĩ nĩ ndĩciarĩtie mũno ndeto cia mũbũrũri ũyũ witũ wakwĩrĩire kũrĩa Haiti family yake ĩracokera kũmenya ndeto ici mohoro-inĩ president akĩgweta maũndũ maya New York na actually ũrĩa ndĩrĩgĩte mũthenya wa ira noguo ndĩracokera niĩ ndeto ĩno ndĩra blame president tondũ nĩ andĩkĩte wĩra andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya ũrĩa mareka yes nĩ kũrĩ andũ mabatiĩ ona nĩo moĩ maũndũ maya ona kũmũkĩra nĩo moĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo aya nĩo magondereire atĩ rĩu maũndũ mareka family igwe mũndũ wao mohoro-inĩ international atĩ mũndũ wao nĩ gũkua kuire na hĩndĩ ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ hĩndĩ ciothe kũrĩa mũndũ wao arĩ makoretwo makĩhingĩra ngo matiraheo anja no nĩngĩra minister wa interior mũcomment tiga kwaria ndeto ici tiga gũciaria o ũrĩa ũraciaria noguo irathũkia mũno no igua kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo kuongerera insult into injury tiga tu andũ aya nĩ maroiga gũtirĩ ũndũ manerwo minister aroka kuga nĩ twamerĩte family ng'ima nĩ makĩria gũrũki kweri te family ĩno yothe nĩ kũgũrũka magũrũkĩte rĩu nĩ kuga maroiga matierĩtwo andũ marathiĩte nginya igoti-inĩ nĩgetha maheo anja kamathiĩte igoti-inĩ kũgĩra kĩ nĩ twamareke nĩ merĩtwo agacoka ningĩ minister agatwĩra atĩrĩrĩ mahinda matiaingĩranire tondũ nĩwe mahinda ma New York. What are you telling us? Maũndũ makoretwo makĩgucia kahinda-inĩ ka mĩeri 6 tiga kwaria maũndũ maya o ũrĩa ũramaria noguo marathiĩ na mbere na gũthũka he hĩndĩ mũndũ tu athiaga agakira tu okaba gũkira tiga tu gũtinda kĩaria maũndũ family ĩno nĩ matwĩrĩte maũndũ na ti hĩndĩ mambia kwaria anyway makoretwo makĩaria othe makoiga nĩ twakĩrĩirwo tũtikoretwo tũkĩrwo maũndũ ũrĩa mahana kira tiga tu eke rĩu mambie gũcakaya mwana wao ke mambĩrĩrie ona mwĩrĩ by the way ona matikĩũĩka mwĩrĩ nĩ ũgakĩoneka tiga nao mambĩrĩrie gũcakaya tiga kũnũra ironda icio rĩu ningĩ tiga kũmongerera ruta wĩra waku ũrĩa ũrutaga the damage is already done tiga nao ke Ngai nĩ ekũmahonia nguraro ciao ke Ngai oke nĩ agũcemania Ngai nowe ũngĩhota kũmahonia ngoro ciao andũ a thirikari nĩ makĩmarĩrĩria gũtirĩ ũndũ mũngĩka mwĩke atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ mwagagĩria gũtirĩ ndaigua mohoro-inĩ ma Kameme FM niĩ njugaga ũrimũ ũyũ nĩ wathirire ũrimũ wa hĩndĩ ĩrĩa twakinyĩte handũ tũkera Uhuru Kenyatta atĩ tũtirĩaga rami na reke ngwĩre bũrũri wa Mũgĩkũyũ wanakorwo na maũndũ maingĩ ma kũgegania no niĩ ndirĩ ndona gatũrũ korimũ ta kau yarĩ no igwa kirere nĩ rami mũrakĩrwo mũgere mũtware iria rĩa nyundĩri mũmerie macani na mũmerie kahũa kanyu mũmerie nyanya cianyu mũmerie mboga ũgĩthiĩ wĩra ũrĩa ũthiaga ũtwarithie nduthi ũtwarithie taxi yaku nĩ bara ũrakĩrwo bara Uhuru na kumire wabici-inĩ atagakua ndiũ nete gwathiĩte no koiga ndũrenda gwakĩrwo rami atĩ ndũrĩaga rami niĩ ndamakire na ngĩhoya ngiuga aya ti andũ aitũ matikinyĩte haha Mũgĩkũyũ ndarĩ akinya hau ndarĩ akĩgongo ndirĩ ndona ũguo niĩ ndagĩciragia maũndũ macio nĩ mathirire rĩu ningĩ ndaigua ũrimũ ũngĩ no ũyũ wĩthĩka atĩ he MCA bara nĩ gwakwa ĩrakwo nĩ governor akoiga governor ndũkamĩake nĩ tũgakĩrwo nĩ ng'ania bara nĩ gwakwa ĩrakwo no raiga tige gwakwo mũgerendo atĩ nĩ gakwo ĩbatiĩ gwakwo nĩ ng'ania wĩ mũhũtu ũrenda gũkua nĩ ng'aragu he mũndũ ũrakũhe irio atĩ kaba ngue nĩ ngaheo irio nĩ ng'ania my friend andũ a Thika kamwathuri rĩu rĩ andũ arĩa angĩ managĩthurana inyuĩ rĩ aca ndikwenda kũgweta ciugo nyingĩ no inyuĩ nĩ mwathurire kiugo kĩrĩa mũndũ ekũihũrĩria hau kiugo kĩrĩa mũndũ ekũihũrĩria hau nĩkĩo kĩagĩrĩire wainũka we kiugo kĩrĩa ũgwĩcagũria atĩ mũndũ ũroiga atĩ ndũgake bara ĩbatiĩ gwakwo nĩ ng'ania niĩ ona thũ yakwa
no yuke kunjakira bara hau yara mi njuge ndikwenda ningakirwo ni murata wakwa we wathi sorry mo wathi bengire kuruta mbeca ATM ri ugaga acia ndingioya ici ngiri 5 ciekĩrirwo nĩ thũ sorry mo kai gani titiga gukana twendete tugakirwa ngano ni ndaigua ndamaka na ndaiguira andu acio no tondu ndu acio ndiroiga akumweno cio athika ni meyui ekuyuriria kindu kiu na ni ndarikia ndeto icio MCA na kwa Githuraini atuthakiire hakiri uyu njirega kugathiriria muthenya gwitagwo Dionysius gucia Mwangi ura resignaga ni minyonyo ya siasa ona ithuĩ haha mitambo-inĩ agĩtũthaka nĩ mĩnyonyo ĩtakwarĩra ngari yakwa ĩyo no kaũndũ na unfortunately ndamũhũrĩire thimũ by the way ngĩmũria nĩguo akĩnjĩra nĩ designĩte na designĩte no kaũndũ kamunyonyo ga kwenda free publicity warĩrĩrio mohoro-inĩ rĩu andũ a gĩcigo gĩaku mone katwathurire mũndũ mwega atĩa nginya no design nĩ ũndũ witũ na ngĩũria atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya no rweherera thubu aneanire marũa matarĩ na signature okay koguo ithurai anyway tũgĩthiĩ o rĩngĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily he kĩũndũ ndona na kĩũndũ kĩu nĩ kĩangenia he kamĩtĩ ya mbunge nĩ ndona nĩ ĩrarũmbũiya kaũndũ gaka twanaria mũno kameme-inĩ nĩ ĩrarũmbũiya ndeto ya ũrĩa gũkoragwo thaa ici ngwĩrwo gũkoragwo kũhana ũũ nĩ ũndũ ũtarĩirio thĩinĩ wa watho wa penal code kwĩragwo atĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ũngĩnyitwo ũkĩgeria kwĩita no kuohwo kũgeria kwĩita nĩ kuohwo yes koguo na njĩra nguhĩ watho witũ ugaga atĩrĩrĩ wageria kwĩita ukue no wahonoka watho rakwĩra atĩrĩrĩ wageria kwĩita angĩkorwo nĩ ũrenda kwĩita make sure you succeed wageria kwĩita o make sure nĩ wakua tondũ waga gũkua nĩ tũgũkua akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorwo na ũrorwo biũ tondũ ndũngĩthiĩ kuoha mũndũ tondũ nĩ arwarĩte malaria atĩ we nĩ watuĩrwo nĩ igoti nĩ ũkũhwo mĩaka 2 mahĩtia maku nĩ kũrwara malaria ndũngĩtwĩra mũndũ nĩ kũrwara gũtirĩ mũndũ ũthiaga kwĩita tondũ maũndũ make nĩ mega na kwĩita ndĩramini maũndũ marĩa mothe mũndũ agĩka nĩgetha erute muoyo atĩ tondũ maũndũ make nĩ mega ndirĩ ndaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ njarĩriai mũkwa ndĩcurie na ndĩenda gwĩcuria thaa 7 mwana wakwa nĩ arahĩtũkire kĩgeranio wega mũno atĩ niĩ rũciũ mũngĩkanjetha ngakorwo ndĩitĩte nĩ tondũ nĩ ndĩratongire gũtirĩ mũndũ akoragwo akinyĩte haha nĩ ũndũ wa mathĩna na ũngĩkona mũndũ ombĩtwo wa kwenda yes na nĩkĩona mũndũ endaga maũndũ marĩa mothe mega wendaga kanyũmba kega wendaga gakari kega wendaga mũhiki mwega kana mũthuri mwega mũndũ ombĩtwo wa kwenda maũndũ mothe mega mũndũ ombĩtwo wa kwenda ũngĩkona mũndũ nĩ akinyĩte handũ akenyarara akona no erutire muoyo mũndũ ũcio mũndũ ũcio ona nĩ meciria arwarĩte mũndũ ũcio nĩ mũrwaru na thaa icio kwĩna maũndũ maingĩ mũno maratindĩkĩrĩria andũ maũndũ maingĩ andũ aya orona makegera gũkũ barabara-inĩ andũ aya makuĩte mĩrigo na ĩkĩrĩ ndio igĩrwo na mũndũ agĩkana maginya social media ndikamũria kĩũria ndigacokanĩria nake tũrathiĩ na andũ arwaru meciria mũndũ agatũra akuĩte mĩrigo na njoherera na gũtirĩ mũndũ ahotaga kwĩra ona mũndũ mũrwaru tu mũndũ wĩna cirono oku kidogo ndũĩ andũ maroraga atĩa andũ maita maingĩ mokaga makarora ng'ania nĩ gwĩtua tuaga kĩrĩ sawa twĩna andũ aingĩ mũno arwaru meciria maũndũ ma depression ma stress maingĩ rĩngĩ nĩ mũndũ wabutirwo wĩra rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna kamũrimũ aragio nĩ gathĩna gatũire kamũgiaga ka mwĩrĩ mũndũ ũcio agakinya handũ agate mwĩhoko biũ akarakara kagia marakara macio mothe marĩkagia na burnout stress ĩrĩa nene biũ mũndũ ũcio akaigua no ende na handũ ha hĩndĩ ĩno ageria kwĩruta muoyo
tumutware thibitari twambiririe kumuteithiriria maundu ma mutwe bururi wa Kenya tugaga atirira te thibitari ni kamiti ketuwe ukora kuita we mutware njera ati ukahonere njera na no arehete kawatho takau dio no ndirona riu ati kamiti no ya bunge ni roiga ni renda ku review kiundu giki nigetha hihi mundu agatwarithio mutaratara-ini wa kuhona meciria na kaundu ko ndirona gekega onenge ukienda guthie kuria China ni tugire ndege ya kuhuthira ni ndege ya Emirates ino niyo ndege ira gutwara nega gukinyia nega ikirana na schedule yaku ndege ya Emirates gatheti ya People Daily ina maundu maigi hena ndeto ino ya NDC mucemanio wa delegates wa kiama kia Jubilee ni mucemanio gukorwo kuria Congress course ni mucemanio wa bata muno ni tugukorwo tukigia na kamweneni kuria maundu megwikorwo magikara umenye maya ni mahandiriria ma kiama kia Jubilee gikienda gwicokia urugari-ini wa maundu maria megucungiriria na ithurano cia mwaka wa 2027 yes kiama na ciama ciothe by the way ni ukuona ikiambia gwika maundu kihinda-ini ta giki nigetha ni ta warm up ni rehearsal ya gugibanga nigetha maundu ma 2027 magiuka gukinya ru kiama gikorwo ni gicokaniriirie koguo ino ni ndeto tugwiko tugicuthiriria ngwiciria ni gukorwo igiuka live mitambo-ini ya KAMEME TV ni tukurora mucemanio uratongorio ni party leader Uhuru Kenyatta maundu mamwe megukorwo makiariririo kiama giki kiahota gukorwo gikiuma thiini wa muungano wa Azimio ona ndiu ni kimareka ni we magirirwo kuma tene ucio ti muungano hari kiu ni kifunga macho ona ule wakiri ati mutongoria anga presidential candidate ni agithire na ku Azimio ni athamire ni athire mwene horo ni athamire nyumba mugitigiro kiveni ni umai tene agikone megukiuma ni tugukimenya muthenya wa muthi mahota gukorwo makiaririria uhoro wa Haiti sibati gukorwo ikiihurio no gwire na dikire sure kogo no wega juge dire sure ndeto emwe ni ati Fred Matiang'i ni agukorwo mucemanio wa muthenya wa muthi ni kuri andu maroigaga ahota gukorwo agitua party leader wa kiama kia Jubilee muthenya wa muthi that won't happen ti umuthi no koni leta ndeto ege ndaigua ikiuga ahota gukorwo agituo deputy party leader maybe no party leader ti umuthi yes after mucemanio yo party leader alikorwo ali Uhuru Kenyatta Uhuru ni arabatarania muno nigetha kiama giki gicoke riu guthie gacira karia gikurora nigetha gikorwo kina hinya tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 ti andu aingi moi uhoro wa mucemanio wa muthenya wa muthi no mundu uragunyeire na dire sure vio kana ni horo ama kora twekona gutire andu ange megukorwo makiaria mucemanio wa muthi wa Jubilee mundu uria ukwaria tu nigetha oige haria kiama kiri ni Uhuru Kenyatta mwenyewe ari peke yake reke tuoneka uguo niguo gugukorwo kuhana he mundu girakirwa njiraga ndeto ya kanini kega na Sabina hihi ya utagukorwo kiario ndie ka kanini ni egugithie Sabina ndie kana eguthie tondu gwiciano no akire kiama-ini kia Jubilee no Sabina noe wari na urume wa kugutha Uhuru Kenyatta icuti na kimura ni ndakuingata kimuringa otho ni ndakuingata kiama-ini we we nduri chairman riu ni ni ndikarire giti giaku kiama-ini giaku uthie pio uthie gwage mena kanini no mari soba makamuingatite mamuingatite kai hondo ndeto itaracokire gutharwo ni igoti ni na ona tukiaragia maundu maingi megi Jeremiah Kioni ni tuge ni ageretie kurugama na kiama kiu kia Jubilee tondu ni agiginyana ni ageritie hindira mundu ekawega nero ni ekawega tugugicuthiriria tuone maundu megi NDC ni radio ni delegates 1,200 kiama giki andu othe aria magitwo ni members matingihota kwaiganira discourse tondu ni andu guciana kio kiama kiria kina andu aria ngi biu thaici ndikire sure no ni kindu andu ta milioni 6 na kindu na hau koguo delegates maragithie on behalf ya other members a kiama tukirora ndeto uria egwikara hena ndeto ino inaririo ni kanitha wa ACK na ndeto ino igacoka igakindirwo ni uthuthuria urekitwo ni kambuni ya Infotrack na turi ho nyambe oringi nguririkania watu guthie kuria China ndege ĩrĩa ũrahũthĩra na ndege ĩraingĩrana na schedule yaku wega nĩ ndege ya Emirates ĩragũtwara nginya Beijing ĩgagũtwara Shanghai na matũra matiganĩte ndege ĩragũtungata VIP ugakenera utungata world class na maundu magakorwo me mega koguo watu gũthie China
huthira ndege ya Emirates irathie o muthenya kuma Nairobi ikagera Dubai igithie matura matiganite ma bururi wa China. Haya ndeto ino ya iraretio ni kanitha wa ACK. Mugambo wa kanitha ni mugambo wa bata. Na kanitha ni raugire maundu maria a Kenya maroigite hindi ya uthuthuria uria urekitwo ni kambuni ya Infotrack andu aingi ni kuga maroiga bururi ndurathie wega no woria aria meiti ni maroiga ni kwega muno ni kwega piu na maroiga ni kwega wa moria niki makoiga mutu ni wathire thi bei ya mutu ithi which is true mutu hendu akinyite ciringi 250 na dio no tufati gukorwo tukihe credit ya bei ya mutu gucoka thi hindi ria twaragia horo wa mutu gukinya ciringi 250 no rikara tuimite ng'aragu ya miaka 3 na twari na mathina maria mangi mokite maingi hindi ni ginya twari na COVID-19 na maundu mangi maingi 3 years ng'aragu ya miaka 3 ni tere yarathitwo ni Elija eni ng'aragu ya miaka 3 niyo twari nayo no ko ni kiona charare mutu wagikinyite hau no all the same tuge mutu ni mabei ni cokete thi no aria me thirikari ni makoretwo makihitha na kaundu gaka ka mutu ni mane mwega ni ucokete thi no to githimi tu ki atika maundu ni makoretwo me mahuthu andu maroiga atiriri thibitari ri tutirona utungata ona cakwo mutu ni ucokete thi ciana ri ni nyikate gutire na mbeca cia capitation mutu ni mucoku thi kaundu gothe andu marikirigio na mutu mutu ni mucoku thi no na ni tukiuge hau ha mutu ni ucokete thi bei ni wongerera ni wanyihia bei ya mutu ni ma no acoka wongerera bei ya maundu maria mangi mothe no wongerera bei ya thitima tondu hindi ya wongerera petrol na diesel no wongerera bei ya thitima maundu macio mothe makoretwo me iguru thaici ugo petrol ndungiuga ina raithi actually Kenya ngwiciria niyo ina petrol ira ina goro biu gitaru giki kia East Africa no wongerera petrol no wongerera thitima wahutia icio wahutia maundu maria mothe mundu ekaga mundu thia na nduthi ni kugaga THIKA ria athiaga na faida yake ni akundera mundu narutaga wira ga salon mundu ucio ni kuga faida yake ni akundera mundu narutaga wira wa welding ahuthagira thitima mundu ucio ni kuga faida yake ni akundera indo ciothe ni wongerera ya mutu ni mane agithie thi reke ngwire ni kuga ona mutu ucio wira ithi mundu ucio ndekota kugura yes eke gwire coconut na igondera kwite muthenya ungi ona ingikwenderia mutu ciringi 20 njoke ciringi ici 20 ngutunye ukugura naki atiri ni ukwenja njuiri ugure na njuiri andu ngienja mutu ati mutu wina raithi tondu wathikiriria thukumi no gukaya marakaya magoti maria mararengwo andu aingi mari na maruni magicoka makiongererwo magoti ikuongererwo magoti tari ndakurora kwa magoti maya ni litero mundu no kuringika ngiringika magoti makiri maingi biu gutakiri kindu andu marainukia na nikio raigua andu marathie makiaragiria barabara-ini ni kuga atiriri ona purchasing power ni yogokire ogitunya andu matunyirwo nginya riu mutu ucio no ka wira ithi andu no mararandira tondu ka wira ithiri ni urabatara mbia mbeca icio nicio wacokire gutuika ati no anyihirio mutu no hada no wongererwo ngarama ya maundu maria mangi mothe uhuri wa biashara ngarama iyo ni yongerereka na wacoka riu ningi kiria wonaga wacoka wetio ringi ni magoti koguo ni kuga na ka mutu wina raithi that makes sense andu no ahutu haya macio mothe au the Magathìti ni ya people day